Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu nĩ akorwo agĩ share reaction ya Samido rĩrĩa Samido ona ũrĩa andũ marandĩka ndeto ciĩgiĩ we kũhũra Karen. Karen auga Samido ndarĩ bothered na ũrĩa andũ marauga gũkũ nenda-inĩ. Karen agĩ share ndeto icio na followers ake amera atĩ in fact Samido amwĩra ndaratindanĩra na ndeto icio na akorwo akĩmwĩra onake ndagatindanĩre na ũrĩa andũ marauga na Samido akorwo akiuga atĩ ũcio nĩ wana. Akĩaria ndeto icio on her live video, Karen Nyamu akorirwo akiuga atĩ Samido amwĩrire ndagatindanĩre ona hanini na ndeto icio andũ marauga, akorwo akiuga mostly rĩrĩa andũ mararia ndeto cimegiĩ we na Samido, maita maingĩ Samido akoragwo akĩra Karen Nyamu ndagatindanĩre nacio na ndagatinde agĩciarĩrĩria mũno. Koguo Karen Nyamu nĩ akorwo agĩ share what Samido had to say about ndeto ici cia atĩ nĩ akĩmũgũthĩte. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia update ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tũcemanie in our next one.